Thaiciogo nä thaa ĩmwe gatigarä ndagĩka 23 mũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 11 mweri-inĩ wa gatatũ reke tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Tukĩambĩrĩria na ngathĩti ya Taifa Leo, ngathĩti ĩno yandĩkagwo na Gĩthweri bũrũri-inĩ na yandĩkĩte ciugo ta ici: Raila Odinga si msaliti, wakosoaji wake pia wana fursa ya kujaribu upinzani. Ndoa ya kisiasa ya Raila na Ruto haitapunguza gharama ya maisha nchini. Majonzi tele, watu watatu wakiaga dunia kwenye ajali ya barabarani. Bei ya sukari juu, ada mpya ikianza sasa kutekelezwa. Rai wakazi wazichukue hati miliki 18,810 za ardhi Homa Bay. Salasia sitakubali kutishiwa na Echesa. Wavinya ahimiza wanawake wazidi kuinuana kimaisha. Jamii ya koma kupuuza wasichana kielimu. Mwalimu atupwa jela miaka 25 Mombasa. Serikali kuu yatafutia waendeshaji bodaboda nafasi za ajira ng'ambo. Urafiki wa Rais Ruto na Raila Odinga watia ODM wasiwasi Magarini. Kituo cha data cha shilingi bilioni 2 bado kinalaza damu. Serikali kuimarisha sasa mafunzo ya kidijitali. Serikali yakana madai ya Gachagua eti Bomas imeuziwa raia wa Uturuki. UDA kuandaa awamu ya pili ya chaguzi Aprili. Koti ya Kataa County ihusishwe na katika kesi ya Mandago. Sifuna na Babu Owino wahepa ziara ya Rais Ruto jijini. Na uhorosho niguheto wali nekade kwa Sifuna na Babu Owino wakwepa Ruto upinzani. Senator Edwin Sifuna na wabunge Babu Owino na timu Wanyonyi waingia vichakani, rais akivumisha ndoa mpya ya ODM na UDA jijini Nairobi. Sifuna na Babu wamekuwa wakosoaji wa serikali ya Kenya Kwanza richa ya usuhuba wa Raila Odinga na William Ruto. Haya, marĩa me ngathĩti-inĩ iria ndĩna cio ndĩna ngathĩti ithatũ rũcinĩ rũrũ na marĩa mahetwo rĩtũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ciothe. Ngathĩti ya The Standard, mbica ĩrĩa ĩ haha nĩ mbica ya Auditor General na hena mbica ya Controller wa Budget. Controller wa Budget ĩno wĩtagwo Margaret Nyakanga. Auditor General nake etagwo Nancy Gathũngũ, na mbica ĩyo yahũrwo ngathĩti ĩno gacoka ĩkandĩka headline ya ciugo igĩrĩ peke yake, ĩkandĩka magnificent duo. Ati aya nĩ andũ makinyanĩire, aya nĩ andũ ega, aya nĩ andũ mena wĩigĩrĩrĩku, nĩ andũ akindĩrĩku, andũ moĩ wĩra wao, aya nĩ andũ makoretwo makĩruta wĩra ũkoretwo na ũritũ mũno, no na kwĩna moritũ atumia aya erĩ nĩ mehandĩte gũkorwo makĩruta wĩra ũrĩa mahetwo. Wĩra wao nĩ kũrora mĩhũthĩrĩre na maũndũ megiĩ mbeca cia mũingĩ, maũndũ macio mothe, maũndũ megiĩ ũkinyanĩru wa mĩbango na projects cia gĩthirikari, macio nĩmo maũndũ marĩa maritũ makoretwo makĩhokerwo na makoretwo makĩruta riboti cia kũgegania, na ngathĩti ĩno kameta magnificent kana andũ meyũĩ, andũ makinyanĩire. Nĩngũka nĩgetha gũtarĩrie wega maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩyo. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno raiga civil servants reject SHA deal. Atĩ aruti a wĩra a thirikari rĩu nĩ maregete mũbango wothe wa SHA, mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA, na makoiga ũyũ nĩ mũbango tũhũ, nĩ mũbango ũtaramateithia tondũ hĩndĩ mathiĩ thibitarĩ makoretwo magĩcoka mũhuko nĩgetha merĩhĩre mbeca cia ũrigiti. Ũririkane aya nĩ aruti a wĩra a thirikari nene na arĩa makoragwo makĩruta wĩra ikĩrĩro-inĩ cia county. Nĩ maroiga aingĩ nĩ matuĩtwo athĩni, no mbeca mararengwo tondũ nĩ makoretwo makĩrengwo mbeca mĩcara-inĩ, no hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ gwetha ũtungata wa gĩthi wa ũrigiti thibitarĩ-inĩ matirateithĩka. Nĩ mũbango ũyũ warehirwo nĩ President William Ruto, ũyũ wĩtagwo wa SHA. Nĩ makĩrutĩte mũkana makoiga nĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ mũgomo angĩkorwo thirikari ndĩgũkorwo ĩkĩrũmbũiya ndeto ĩno, no na njĩra nguhĩ maroiga SHA hatirĩ SHA nĩ gũte. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, why retirees are staring at early graves. Ngathĩti ĩno roiga andũ arĩa tũngiuga nĩ andũ akũrũ to nĩ marĩkĩtie gũtungata na magacoka gũthiĩ retire. Aya nĩ gũthinĩkana marathinĩkana nĩ ũndũ wa mathĩna, na mathĩna maya maroka nĩkĩ? Nĩ tondũ andũ aya matiraheo mbeca ciao cia retire. Aya ũririkane nĩ andũ mathũkũmĩte mĩaka mĩingĩ magakinya handũ makenyerekia nĩgetha marengagwo mbeca, mecirĩtie atĩ mbeca ici nĩcio igoka kũmateithia hĩndĩ ĩrĩa magakorwo me retire, nĩcio igoka kũmateithia ũkũrũ-inĩ. Andũ othe makoragwo makĩrwo atĩ wĩnyerekie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũkũrũ waku ũgagĩkorwo wĩ sawa. Koguo aya nĩ andũ marutire wĩra na
na makiruta wira na kwiheana na kwinyerekia magaikorwo atĩ magaikara wega ũkũrũ-inĩ na makĩrengwo mbeca no mbeca ici matiraheo. Aya nĩ andũ marabatara ndawa mĩaka ĩno yathianga mũndũ nĩ ekoraga ena tũmathĩna twa mwĩrĩ nĩ arabatara ndawa mbeca nginya cia ndawa matiraheo na nĩkĩo gathĩti ĩno raiga aya nĩ andũ marorete tũbũri twa tene nĩ andũ marorete gũthinĩkana. Andũ aingĩ ona matirĩ na mayo ma kũhanyũka gwetha gĩa kũrĩa tũbeca tũtũ nĩtuo manyitaga makagĩra na magakĩgũra kĩrĩa mangĩbatara ona mbeca cia irio matirĩ ona magakinya handũ makeyũria twakĩrutaga wĩra wake na kĩo twarengagwo mbeca ciake angĩkorwo nĩma nĩ warengirwo mbeca ti kũhoya ũrahoya nĩ mbeca ciaku iria warengirwo cia ũkũrũ mbeca cia ritaya matiraheo. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩa kĩeha kĩrĩa kĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya People Daily. Macio me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nyambĩrĩrie na ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Rĩu aruti a wĩra a thirikari nĩ marutĩte mũkana wa mũgomo kwambĩrĩria mweri 18 mweri wa Machi. Thirikari angĩkorwo ndĩkũmũrĩka mateta mao marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na kuongerereka thĩinĩ wa mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA. Arũgamĩrĩri a aruti aya a wĩra a thirikari maroiga SHA nĩ thĩna mũtheri na ndĩraruta wĩra na hĩndĩ ciothe mathiĩ thibitarĩ marakora no macokire mũhuko marute mbeca ciao tondũ SHA gũtirĩ ũteithio ĩrĩ naguo. Na rĩu nĩ ũgĩthire thibitarĩ nĩ ũtindĩkirwo nĩ mwĩrĩ ũgwĩka atĩa arĩa matakĩrĩ na mbeca kũratuĩka no methire njĩra ingĩ cia kwĩrũgamĩrĩra maũndũ mao ma ũrigiti. No na kĩrĩa kĩramanakaria mũno nĩ atĩ magĩthiĩ na mbere na kũgũithio nĩ SHA tondũ matiraheo ũrigiti hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ thibitarĩ-inĩ. Aya nĩ andũ marathiĩ na mbere na kũrengwo mbeca itiraga kũrengwo mweri oro mweri nĩ mararengwo mbeca nĩ ũndũ wa mũbango ũyũ wa SHA na kwanja kũratuĩka atĩ aruti a wĩra a thirikari makoretwo makĩrengwo mbeca maita merĩ. No thibitarĩ guothe bũrũri-inĩ nĩ ing'athĩirie kandi ĩno ya SHA. Kandi ĩno ndĩramũkĩrwo thibitarĩ cia mĩceni na ndĩramũkĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ private na thibitarĩ iroiga atĩ itikũmĩenda na itikũmĩiyũkia tondũ na hĩndĩ ĩrĩa ciamĩamũkĩra na ciahana ũtungata itikoretwo igĩcokerio mbeca nĩ thirikari. Thibitarĩ iroiga atĩ kwĩna mathirĩ ma ciringi makĩria ma birioni 30. Nĩkĩo ona mandagĩtarĩ na marĩa makĩandĩkĩtwo nĩ thirikari marutĩte mũkana wa kuuga ona mahota gũkinya handũ maigemerwo thĩ. Na rĩu ngwatanĩro ya aruti a wĩra a thirikari ĩtagwo UKCS onayo ĩkaingĩrĩra ndeto ĩno makoiga onao nĩ megwĩkorwo magĩtia mũgomo maũndũ maya megiĩ ũrigiti na maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa SHA mangĩkorwo matikorwo mbũyũ. Rĩu aruti a wĩra a thirikari maheanĩte kahinda ga ciumia igĩrĩ na makoiga maũndũ maga gũcenjia nĩ megũkorwo magĩtia mũgomo mũnene wa aruti a wĩra a thirikari. Na haha nĩ thirikari nene na arĩa makoragwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa thirikari cia kaunti. Thirikari nĩ arutĩte kava ya abithaa mũingĩ ya makĩria ma ciringi birioni 5.4. Ĩno nĩ kava ĩrĩa yarũgamĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa NHIF. Ũririkane NHIF yarutaga wĩra ũnyitanĩte na kambuni private cia insurance no mũbango ũyũ nĩ wathirire hĩndĩ ĩrĩa NHIF nayo yokire gũthira na SHA nĩ yacokire gũkana mũbango ũngĩ wĩgiĩ ũrigiti na maũndũ megiĩ ũrũgamĩrĩri wa ũrigiti. Na gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa maroiga atĩ nĩ gĩthĩna nĩ tũhũ mũtheri matikoretwo makĩona ũteithio wa ũrigiti hĩndĩ ĩrĩa makoretwo magĩetha ũteithio ũyũ rungu rwa mũtaratara wa SHA. Nĩkĩo andũ aingĩ macokete ndeto-inĩ ya harambĩ cia ũrigiti tondũ arĩa matakĩrĩ na mbeca cia mũhuko mũrimũ woka nĩ woka angĩkorwo ndũgũteithĩrĩrio nĩ SHA na ndũrĩ na mbeca cash no ũkorirwo ũgĩkithia harambĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratarĩrio wega nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. MPs atatu a kĩama kĩa ODM kana tuge atongoria atatu a kĩama kĩa ODM gũkũ Nairobi nĩ marang'athĩirie thabarĩ ya mwambĩrĩrio ya President William Ruto. Ĩno nĩ thabarĩ yake ya mũriũngo ĩrĩa ĩrambĩrĩirie gũkũ Nairobi. Ũyũ nĩ ũndũ ũronania atĩ no kũrĩ na kĩũndũ kĩa atĩ ngwatanĩro ĩno yake njerũ na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kũrĩ o andũ a kĩama kĩa ODM matarĩ maramĩiyũkia. Ũmwe wa andũ aya nĩ Edwin Sifuna ũririkane nĩwe Secretary General wa kĩama kĩa ODM ndanonekana mũcemanio-inĩ ũcio. Babu Owino o ũndũ ũmwe na timu wa Nyonyi othe gũtirĩ mũndũ ũronekanire hĩndĩ ĩrĩa President Ruto arambagĩrĩria thabarĩ yake gũkũ Nairobi. Sifuna we nĩ atũire arĩtie mũno na akoiga maũndũ matiratwarithio wega nĩ thirikari ĩno ya William Ruto. Sifuna nĩ mũndũ ũtũire agĩũkĩrĩra thirikari na akoiga kwĩ maũndũ maingĩ maronania atĩ William Ruto na angĩnyitwo guoko na anyitwo mbaru nĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga atĩ Akenya nĩ magakorwo makĩmũng'aũrania irebe-inĩ mwaka wa 2027. Hĩndĩ akinyĩte akoiga atĩ ona Raila Odinga kũngĩgĩcoka gũtuĩka atĩ we nĩ anyitana wega na William Ruto we ndangĩhota kũiguithĩka atĩ nĩgetha akorwo akĩiyũkia ngwatanĩro ta ĩyo kana hihi ona akorwo agĩthiĩ mwena wa President William Ruto. No ndeto ingĩ iroiga atĩ Owino na Wanyonyi o mena mathũgũtani Raila Odinga kuoneka rĩu nĩ aranyita mbaru Johnson Sakaja wa gũkũ Nairobi. Ũririkane ona o mena matanya ma gĩtĩ kĩa ũgavana Nairobi no Sakaja nĩ aroneka nĩ ahotete kũgucia na akanyita ngoro ya Raila Odinga. Raila Odinga nĩ aroneka karamũiyũkia. Rĩu aya Wanyonyi mena Babu Owino makonania mathũgũta mao atĩ Raila nĩ akũmatirika na akoneka akĩnyita mbaru mũndũ ũgwĩtwo Sakaja. No ũririkane Sakaja
ona ti wa kiama kia ODM nowe Sifuna ni aroritio na aroiga ati ndanathie thabari no tondu arari busy aroiga arari busy kamiti-ini ya bunge Babu Owino ni aroririo ni ngathĩti ĩno Wanyonyi ni aroririo ni kĩĩ gĩtũmi gĩa kwaga gũthiĩ mũcemanio kana mũthabara ũyũ wa president aya matirarĩ na itũmi tondu matinaheana itũmi Julius Mawathe wa Embakasi South onake ndanonekana mũthabara-inĩ ũyũ wa president na gĩkĩ ti kĩũndũ gĩa kũmakania ũririkane ũyũ nĩ mũthiriti na mũruna wakwe wa Kalonzo Musyoka na Kalonzo Musyoka we ndarĩ ngwatanĩro na thirikari ona gũtuĩka kwĩna ndeto oiga atĩ mũndũ rĩu ũrethwo na agethwo na njĩra nene mũno nĩ Kalonzo Musyoka oho ngathĩti ĩno roiga nĩ gũtina o torĩa kũratanyĩtwo aruna deputy president wa Gaterere Gathe wa Gachagua andũ ta James Gakuya na Major Donk onao matinathiĩ mũthabara-inĩ ũyũ wa president ndũmĩrĩri roiga atĩ president icera-inĩ rĩa mũriũngũ gũkũ Nairobi na icera rĩrĩ atĩ rĩgũkorwo rĩrĩa thikũ ithatũ ũguo thikũ ici nĩ gũkunderio ikunderetio tondũ mbere mũbango ũrarĩ president akorwo akĩriũnga na gũtuĩkania gũkũ Nairobi kahinda ga thikũ ithano maũndũ magacenjio rĩu egwĩkwo na thabarĩ ya thikũ ithatũ mũriũngũ ũyũ nĩ ũbangĩtwo wega no kerwo atĩ nĩ maũndũ ma maendeleo no ici nĩ ciaca irathakwo William Ruto nĩ arageria gũkorwo agĩthiũrũrũka kwenderia mũingĩ wa Nairobi na kũrĩa kũngĩ hihi gwĩkorwo agĩthiĩ arageria kũgacĩrithia ngwatanĩro ĩno yake njerũ na ũgayania wa gĩthirikari na Raila Odinga no ririkane thabarĩ-inĩ ũrambĩrĩirie kũrĩa Kamũkũnji kũrĩa magana ma andũ mareyumĩrĩtie Nairobi nĩ kũndũ gwa bata mũno nĩ kĩama kĩa ODM gĩkoragwo kĩna uge gĩcigo gĩkĩ kĩa Nairobi na President William Ruto gwĩciria nĩkĩo ambĩrĩirie na gũkũ Nairobi gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation kwĩna kĩriga kĩgiĩ mũcara mwerũ ũrĩa coach mwerũ wa timu ya mũbira wa magũrũ Harambee Stars araheo ũyũ etagwo Benni McCarthy nĩ wa kuma bũrũri wa South Africa nĩwe coach mwerũ wa Harambee Stars na mũrirwo gũtongoria timu ĩno ya mũbira wa magũrũ kũrĩ mweri ithatũ mweri ũyũ wa gatatũ no gũtirĩ kũrerwo mbeca nĩ cigana araheo ta mũcara kamĩtĩ ya mĩcara gũkũ bũrũri-inĩ SRC nĩ ĩrorĩtio roiga atĩ ũcio ti wĩra wayo atĩ ndĩkorwo ĩkĩrũmbũiya maũndũ ta maya ũguo maroiga matingĩkorwo makĩmenya coach wa Harambee Stars nĩ mbeca cigana araheo McCarthy agĩũka gũtuĩka coach wa Harambee Stars arakoretwo hĩndĩ ĩyo imata coach wa agwĩmi ambao wa timu ya Ngeretha ĩtagwo Manchester United Manchester United McCarthy araheagwo ciringi mirioni 6.6 oro kiumia ũguo mweri nĩ araheagwo makĩria ma ciringi mirioni 25 nĩ kũratuĩkaga atĩ McCarthy gũkũ Kenya araheo ciringi mirioni 8 oro mweri no FKF nĩ aracokire kuga atĩ ũguo tiguo gĩthagathago gĩkĩ kĩgiĩ mũcara nĩ kĩhĩrĩirie tondũ mũnene wao kinyanĩria wa FKF kiumia gĩthiru nĩ aroigĩte atĩ McCarthy ararĩhwo mũcara ta ũrĩa kamĩtĩ ya mĩcara ĩtarĩirie kamĩtĩ ĩno ya SRC no nayo kamĩtĩ ya SRC ĩroiga aca mũtikoiga nĩ ithuĩ tũtiũĩ ũcio ti wĩra witũ kwoguo hena kĩriga nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ kĩgiĩ nĩ mũcara wa mbeca cigana ũyũ arakĩrĩhwo tũkĩrĩo na maũndũ-inĩ maya megiĩ mĩthako nĩ kũrarĩ na mũbira weekend ũyũ nĩ mũbira ũrĩa wa Manchester United ĩgĩthaka na timu ya Arsenal ũrĩa wacokire kuma draw ya 1-1 no mũbira ũrĩa wathakagĩrwo kĩndũ ta kilomita 11,000 kuma gũkũ Nairobi gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratũmire kũgĩe na ndathano andũ mararathana amwe maragĩa nguraro na angĩ marakua reke ngũhe ũhoro harĩa Gigiri Police Station canteen nĩ harĩ na borithi atatũ arĩa meroragĩra mũbira ũyũ wa timu ici igĩrĩ irĩ ngumo nĩ harĩ na mũndũ wĩtagwo Corporal Kai nĩ harĩ na mũndũ wĩtagwo Kipkosgei na ũngĩ wĩtagwo Eric Muga ũyũ Kipkosgei kũratuĩka nĩ mũborithi ũkoragwo kũrĩa bunge na mũbira ũgĩthiĩ na mbere we akirĩte kĩroreire mũbira no ndakirĩte oro ũguo nĩ kũnyuanyuaga kĩrĩa anyuaga na ti kĩndũ ta cai anyuaga kĩndũ gĩgũgĩcoka kũhana tarĩ gĩthũkia tombo mũbira wathira andũ amwe nĩ mambĩrĩirie hũhi cia mũbira arĩa angĩ makiugaga ũrĩa gwathiĩ arĩa angĩ makiugaga ũrĩa kũngĩathiĩ na nĩ kũratuĩka atĩ nĩrĩo oro rĩmwe ũyũ wĩtagwo Kipkosgei arũgamire akĩambia kũrathũkia mũcinga tarĩ mũndũ wahũgũya ta mũndũ mũgũrũki na kũratuĩka ahũrire marithathi kĩndũ ta ndagĩka 3 ndagĩka 2 nginya hĩndĩ ĩrĩa mũcinga wathirĩre njirũngi ciothe gũgĩthira na mĩrĩro ya rithathi ĩgĩũka kũhorera nĩguo kuonekanire atĩ Kai nĩ arathĩtwo nda na agĩcoka kuoywo akĩhanyũkio thibitarĩ ya Aga Khan kũrĩa arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti no mũndũ ũyũ ũngĩ wĩtagwo Muga we ndarĩ na mũnyaka arathirwo gĩthũri na ndahonire akuire hau rĩu kwĩna ciũria ciĩgiĩ gĩtũmi kĩa mũborithi ũtarĩ wĩra gũkorwo arĩ na mũcinga watho nĩ ugĩte atĩ mũborithi akiuma wĩra atige mũcinga atige ũcokia kũrĩa mĩcinga ĩigagwo kana kũrĩa gwĩtagwo amarĩ no ũyũ mũborithi ngathĩti-ĩno roiga arĩ mũrĩu mũno na kũratuĩka arakaririo nĩ mũbira ũcio kuma draw atĩ nĩkĩo acokire kũruta mũcinga kũrathũkia na gũcoka kũratharu nake no korwo nĩ andũ arĩa makoragwo na maũndũ ma betting ndikĩũĩ no maũndũ macio mothe nĩ maũndũ matarĩirio nĩ ngathĩti ya Daily Nation nĩ ngũtithia nĩgetha njũke na ndoka tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ngathĩti ya The Standard no ririkane bengi ya NCBA ĩno nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mũciĩ wa Asset Finance we ũrenda mbeca cia kũgũra macini cia wĩra ũkũingĩra rũhonge-inĩ o ruothe rwa bengi ĩno ya NCBA
Gacoba ngorario ngikinyite nguhe cia Njaramba. We Njaramba nĩ kĩeka. Ino amenya kũramuonia gũcagũra box. Ndero nĩ mũtumia wake atĩ aretirie pick up njerũ nyoa ya showroom. Na Njaramba reke ngwĩre ũcio no erutire gũtwarithia. We Ndero ena mbeca arandĩkire nginya ndereba atĩ rĩu arenda kũrutaga wĩra wa supply. Nĩ ũhoro mwega atĩa. Onawe rĩu hihinya *462# ucagure box imwe kuma imwe nginyagia ithathatũ uthondeke nginyagia milioni 5 hau urahihinya *462# amount ugekira ciringi 50 o nginya 1000 eni murika ciringi yaku hari *462# na mita 5 no cituike ciaku papo hapo. Thaka na wĩigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. Rũciũ rwitũ ũkĩreherwo nĩ Dekan College of Hospitality and Beauty. Njĩtagwo JN Gacegua kuma Dekan College. Ndoko rĩngĩ kwaria nawe mũrutwo wa college ona kana university. Nĩũĩ ngoro ya mamu wanyu, nĩũĩ ngoro ya baba wanyu. Mũthuri ũcio endagia kaburi gake nĩgetha ũthome. Mũtumia ũcio atarũkagĩrwo nĩ nguo nĩgetha ndũkaingatwo cukuru. Tiga ikeno nyingĩ, tiga gũikara ũkĩrakaragia mũciari. Ihinda rĩrĩ mũciari akũhete opportunity ya gũthoma, ĩtĩkĩra tu gũthoma o gĩathĩkagĩra aciari. Mĩaka ĩrĩ ti mĩingĩ ona kana ĩtatũ kana mwaka ũmwe. Ikeno icio no ũgakena ihinda rĩa kinya. No ambohe mũciari thayũ no mũtĩe. Dekan College. Ũngĩkaingĩra ngari cia ũkui wa mũingĩ na wone rũri rwa Amaco Insurance, ikara wĩna thayũ ngoro-inĩ thabarĩ-inĩ nĩ kũmenya atĩ ngari ĩno nĩ ngitĩre wega nĩ Amaco Insurance. Kũmenya maingĩ megiĩ Amaco Insurance, ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Username Investment rĩu nĩ matumũrĩte project njerũ ĩrĩa ĩretwo Terra Gardens Ngong. Magĩtumũra nĩ maragwĩtĩra broti na thogora wa offer. Wona wagũra cash broti ya 8 acre ũrenderio ciringi 795. Ningĩ andũ a mbere 20 kũgũra cash mekũrengerwo ciringi 45 magũre na ciringi 750. Wĩhĩke wĩgwatĩre Terra Gardens na thogora ũyũ wa offer. Gũkũ nĩ kũndũ kwa mũno gwa gwaka nyũmba residential na nĩ ndagĩka 20 tu kuma Ngong Town barabara-inĩ ya Ngong Kibikwa Suswa Road. Site visit nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũma kiugo mũgũnda kũrĩ 20321. Kũbook site visit tũma kiugo mũgũnda kũrĩ 20321. Kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, gacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na tũtacokete ngathĩti-inĩ ya The Standard o rĩngĩ nĩrenda gũkũririkania atĩ haha hena box ithathatũ tũkoragwo na mũtaratara nĩgetha tũkũnyitĩrĩre hihi nĩgetha tũgũkwamũre harĩa ũngĩkorwo kwamĩte. Haha box-inĩ ici hena box na ciringi 100 hena ĩngĩ na ciringi 50. Wĩra waku no kũhihinya *462# nĩgetha wone kana nĩ ũgũcagũra ĩrĩa ĩna 100 kana 50. Hihinya *462# ngathĩti ya The Standard gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Abithaa erĩ, naya nĩ abithaa erĩ arĩa mahetwo wĩra wa gũthũrima ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ. Aya nĩ makoretwo mohoro-inĩ nĩ ũndũ wa riboti iria makoretwo makĩrekereria. Naya nĩ atumia maroneka nĩ meheanĩte wĩra-inĩ wa mũingĩ. Nĩ atumia mathabu maragia, marĩaga na mahihagia mathabu. Nĩ magathĩrĩirio mũno nĩ Akenya nĩ ũndũ wa kũruta wĩra mũithĩranu, wĩra mũhinyu na kũruta wĩra mwega. No nao arĩa mangĩenda ndeto ici ikorwo ikĩhithanio, aya nĩ makoretwo makimatindĩka na kũmokerera mũno nĩ kũrĩ andũ matangĩenda maũndũ ta maya makorwo makĩhithũranio, koguo aya nĩo maramokerera. Na nginya nĩ gũkoretwo kwĩna mathugunda, nĩ gũthugundĩtwo ũrĩa wabici ici imwe igũkorwo ikĩmũrĩkwo na ciokĩrĩrwo mahinya kana inyihĩrio mahinya. Tũraria ũhoro wa Auditor General rĩtwa rĩake etagwo Nancy Gathũngũ na Controller wa Budget etagwo Margaret Nyakango. Riboti ciao nĩ cionanĩtie na ikahithũrania ũitangi mũnene wa mbeca cia mũingĩ, o ũndũ ũmwe na maũndũ ma ũici na maũndũ ma ngukumio, o na maũndũ mamwe marĩa marathiĩ na mbere na kũmakia Kenya tondũ nĩ maũndũ matarahota gũtaũkĩka. Nĩkĩo MPs amwe matarenda kũmaigua ta Kimani wa Icũng'wa ũrĩa aroiga atĩ Controller wa Budget nĩ mũndũ mungumania, kana nĩ aroiga wabici ĩno ĩiyũrĩte ungumania. Icũng'wa ona nĩ aroiga wabici ici cierĩ ta ya Auditor General na ĩno ya COB na Auditor General atĩ nĩ ibatiĩ gũkorwo igĩkũrĩrwo maitho nĩ mbunge, na akoiga atĩ COB nĩ amũkagĩra mahaki nĩgetha acokie gũtuĩka atĩ nĩ ekũhĩtũkĩria ma-governors mbeca. Atĩ wathiĩ kũrĩa wabici ya Controller wa Budget wĩ governor kana hihi abithaa wa county angĩ no mũhaka ũrute mahaki nĩgetha ũhĩtũkĩrio mbeca. Ũguo noguo Junet Mohamed aroiga, nĩ aroiga
ati riboti ici cia Auditor General iciakoretwo nĩ araruta atĩ nĩ ikurehe thĩna na irehe wagagu bũrũri-inĩ wa Kenya. No na mokĩrĩirwo mũno atumia aya kũratuĩka nĩ mararuta wĩra wao gũtarĩ na guoya na makaruta wĩra wao gũtarĩ na kwenderera. Nyakang'o ũyũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta. Gaka nĩ kaũndũ karoiga atĩ anekora mathĩna-inĩ. Ambĩrĩirie kũruta wĩra ũyũ kuma Dithemba 4 nĩguo amũrirwo gũkorwo akĩingĩra wabici-inĩ Dithemba 4 mwaka wa 2019. Nĩ arutĩte riboti nyingĩ kuma hĩndĩ ĩyo. Ta riboti ĩrĩa arutĩte ya mathirĩ thĩinĩ wa county iria zitagwo pending bills. Nĩ arĩga kũruta riboti na koiga mathirĩ marĩa me kũrĩa counties nĩ ma makĩria ma ciringi birioni 180 maya nĩ mathirĩ marĩa matarĩ mahota kũrĩhĩka counties. Maũndũ ma pending bills nĩ maũndũ makoretwo me mathĩna mũno, na andũ aingĩ marutire wĩra na counties, andũ aya aingĩ nĩ gũtahwo matahĩtwo. Dithemba mwaka wa 2023 Nyakang'o nĩ ũkũririkana nĩ anyitĩtwo na gũkoneka anyitĩtwo no ũndũ wa gũkorwo akĩruta riboti ta ici, nĩ ũndũ wa kũruta wĩra wake na gũkoneka gĩkĩ kĩarĩ kĩagago kana kwagagio nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta. Anyitirwo gũkũ Nyairobi na agĩtwarwo nginya kũrĩa Mombatha, na mahĩtia mothe gũkoneka marĩ mahĩtia ma gwethererwo, tondũ anyitwo eragwo atĩ nĩ aranyitwo nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ arĩ mũmemba wa SACCO, na arĩ mũmemba wa SACCO ĩno tene ona tatuĩkĩte controller wa budget. Nyakang'o akĩnyitwo akorirwo ruutha, nĩ gũtuĩkaga atĩ athakaga golf kũrĩa Karen na agĩthiĩ mũciĩ nĩguo acokere kuona nĩ oimĩtwo thutha nĩ ngari atamenyaga, agĩciria gũteng'era nginya mũciĩ hihi angĩkorwo nĩ ngari ya ekinaĩ mahota gũkorwo magĩtigĩra nĩ akinya mũciĩ magĩcokokera thutha. No ngathĩti nĩ ũroiga atĩ akinyĩrirwo nginya mũciĩ na agĩkinya mũciĩ agĩcoka gũtuĩka nĩ ahithũkĩrwo. Nĩ erirwo atĩ nĩ arenda akandĩkithio kana arenda kũnyitwo akandĩkithie ndũmĩrĩri kũrĩa gwa Central Bank, agĩthiĩ nginya kuo no akinya gũkũ gũtirĩ ndũmĩrĩri andĩkithirie. Nĩrĩo abithaa ya borithi macokire kũmwĩra atĩ merĩtwo mamwĩkĩre ngari mamũtware nginya kũrĩa mwena wa Mombatha. Agĩkĩrwo ngari-inĩ mathaa ma ũtukũ agĩtwarithio hakuhĩ ũtukũ wothe nginya kũrĩa Mombatha. Hĩndĩ ĩyo Raila Odinga nĩ oigĩte atĩ Nyakang'o nĩ kwagagio aragagio nĩ ũndũ wa kũrota ũici na ũitangi wa mbeca cia mũingĩ. Na hĩndĩ ĩyo Raila Odinga nĩ oigĩte atĩ Nyakang'o eyũmie tondũ mũngano wa mũng'ethanĩro wa Azimio la Umoja oigĩte atĩ mũngano ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩrũgama nake nginya mũthia. Oho Raila hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte atĩ mbara ya maũndũ maya ma ngũkũmi yahota gũkorwo ĩkĩrũra nĩ ĩritũhe mũno, na koiga ona kwaritũha andũ a Kenya matigatigithĩrie na matigetĩkĩre gũkorwo makĩorota maũndũ marĩa matarathiĩ wega thirikari-inĩ. Hĩndĩ ĩyo no kokorwo nĩ mũthenya wa mũthĩ Raila angĩraria rũthiomi tofauti. Gathũngũ nake nĩ okĩrĩirwo na agokĩrĩrwo na njĩra nene mũno, na ica ikuhĩ nĩ okĩrĩirwo nĩ ũndũ wa kũruta riboti ĩgiĩ mũtaratara ũrĩa andũ aingĩ makoretwo magĩũkĩrĩra wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ũyũ wĩtagwo wa SHA. Ũririkane mũtambo ũyũ wa SHA ti mũtambo wa raithi, nĩ mũtambo wahũthĩrire ciringi makĩria ma birioni 104. Na Gathũngũ nĩ aroigĩte maũndũ megiĩ mũtambo ũyũ ũrĩa Kenya maregete tondũ nĩ wagĩte kũruta wĩra. Oho nĩ aroigĩte atĩ thirikari ona ĩrutĩte mbeca icio ndagweta atĩ mũtambo ti wayo. Mũtambo ũyũ wa SHA nĩ mũtambo wĩ moko-inĩ ma mũndũ kĩũmbe, nĩ mũtambo ũraramatwo nĩ mũndũ kĩũmbe. Riboti ĩno nĩ yũkĩrĩirwo mũno na Gathũngũ akĩrwo atĩ nĩ ũteti enaguo, atĩ nĩ kũhũthĩrwo arahũthĩrwo na njĩra ya gĩũteti. No na kũrĩ ũguo atumia aya erĩ ona mokĩrĩrwo mũno nĩ marenda maũndũ maya mothe ma mũingĩ makorwo atĩ matigũkorwo magĩikara nduma-inĩ, nĩ marathiĩ na mbere na kũnora hakiri cia Kenya. Ngathĩti ĩno ĩroiga wĩra wao ti mũhũthũ, nĩ wĩra wĩiyũire mogwati, amwe no igua mananyitwo na makoneka makĩenda kũherithio. No atumia nĩ monanĩtie ũcamba ũtarĩ wa kawaida na makaruta wĩra ona kũrĩ na mogwati macio ndatarĩria. Nĩkĩo ngathĩti ĩno ĩrameta magnificent duo. Gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Riboti rĩu nĩ ciumĩrĩte cia mũndũ ũretwo Collins Leitich aka Chepkulei, mũndũ wĩyakĩire borithi yake. Anakĩte patrol base ya borithi na kũratuĩka akamĩhaka marangi nginya ma borithi na akamĩta Cheborol patrol base. Borithi ĩno yake anakĩte kũndũ gwĩtagwo Cherus kũrĩa mwena wa Keses constituency. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronekete gĩkũmakia mũingĩ. No rĩu mũndũ ũyũ ũrĩa rĩmwe onanagio generali nĩ oigĩte atĩ ahingũrĩte borithi ĩno ena ũmenyo kana kwĩna ũmenyo wa abithaa anene a borithi, ona atĩ nĩo mamũhete rũtha nĩgetha ahingũre borithi ĩno, ona gũtuĩka ndamagwetete, akoiga atĩ ona ndanyitĩtwo tore gũkoretwo gũkĩrwo ndarĩ aranyitwo nĩ borithi. Ona nĩ anoiga abithaa ya nene nĩ mathiĩte kĩrugũrio hĩndĩ ĩrĩa akĩrĩ ceceni ĩno yake ya borithi. Abithaa nĩ mathire kĩrugũrio gĩa ceceni ĩyo. No rĩu nĩ oiga atĩ abithaa aya nĩo mamũhete rũtha, na aya mamũhete rũtha rĩu nĩo mambĩrĩirie kũmũgarũrũka na makambia kuuga atĩ nĩ ahingũrĩte borithi ĩno mũgarũ wa watho. Anoiga ahingũrĩte borithi ĩno nĩ kuona wĩkinaĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kũingĩra gĩcigo gĩkĩ, na akoiga atĩ we no kũgeria arageragia gũteithia. Ona nĩ anoiga atahingũrĩte borithi ĩno nĩ akorete regional commander wa borithi akamwĩra atĩ
ati maundu ma wikinaĩ ati nĩ maingĩhire mũno, na regional commander nake akamwĩra no makorwo magĩaka borithi ya borithi nĩgetha marĩkia gwaka nake amatũmĩre abitha a borithi a kũruta wĩra. Akoiga agĩthiĩ gwetha ũteithio atĩ mbũri ciao nĩ ciaiyagwo oro mũthenya, nduka nacio nĩ ciatuagwo, na rĩmwe andũ magakorwo makĩnyitwo makahũrwo mbara njake ta huthi. Nĩ aroiga atĩ ona hĩndĩ ĩyo nĩ ahothaga ngari yake mũthemba wa Probox, ĩyo nĩ ameneanaga nĩgetha ĩkorwo nĩyo gũteithĩrĩria wĩki wa maũndũ ma patrols. Chepkulei nĩ aroiga atĩ we no gwaka arakĩte borithi aneane kũrĩ abitha a borithi mamĩramate, atĩ ndarakaga borithi nĩgetha acoke gũtuĩka nĩwe mũborithi nĩgetha macoke gũtiga kwĩgwatia, atĩ borithi maregwatagia makoiga atĩ gũtirĩ handũ mangĩiga abitha a borithi, atĩ nĩkĩo arakaga nĩgetha ameneane kũrĩ abitha a borithi makĩmĩramate. Na aroiga we arendaga o gwĩka kĩũndũ gĩa gũteithia. Ngĩrĩkĩra marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ nĩ maũndũ maingĩ, no reke ndĩkie na ndeto ĩno. President Donald Trump wa Amerika nĩ ehereirie mbara ciake cia kĩwonjoria, ena mbara kĩrĩra mabũrũri mangĩ maingĩ ma thĩ, na rĩu ataaramu nĩ maroiga atĩ kĩũndũ gĩkĩ no kĩgũthe na gĩthingithie ciringi ya Kenya. Ciringi ya Kenya nĩ ĩkoretwo ĩkĩhana kaĩtirĩtie na ĩkarũgama wega ĩringithanĩtie na ndora ya Amerika. No kĩũndũ gĩkĩ kĩa mĩkana ĩno na mbara ici ciothe Trump ahagĩrĩte kĩhota gũkorwo nĩ gĩgũthingithia ciringi ya Kenya. Akenya arĩa menja wa bũrũri nĩ matũmaga mbeca nyingĩ mũciĩ, na kũratuĩka gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩteithĩrĩria ciringi ya Kenya kwĩhanda. Mbeca ici nyingĩ ciumaga kũrĩa Amerika, na nĩ ironania atĩ mweri wa Januari mwaka ũyũ ciringi makĩria ma ciringi bilioni 30 nĩ ciatũmĩtwo nĩ Akenya na maikaraga kũrĩa Amerika. On average, ngathĩti ĩno roiga kuma Amerika Akenya matũmaga ciringi bilioni 26 oro mweri. No rĩu ataramu nĩ maroiga atĩ haro ici Trump anjĩrĩirie cia kĩwonjoria nĩ igũtũma kũgĩe na inflation, na inflation nĩ ĩgũkorwo ĩkĩongerereka kũrĩa Amerika. Ũguo mbeca iria andũ manyitaga cikorwo cikĩagithio hinya nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma inflation. Ũguo haha Trump agĩciria nĩ andũ arĩa angĩ arahũra ahota gũkorwo nĩwe mwenyewe ũrehũra, tondũ agathĩkĩra mabũrũri marĩa mangĩ mĩkana ya kĩwonjoria, onamo mabũrũri macio nĩ megwĩkorwo onamo magĩka kĩũndũ oro ta kĩu. Bũrũri ta wa China, bũrũri wa Canada, o ũndũ ũmwe na Mexico, mothe nĩ moigĩte atĩ megweterera kuona ũrĩa Trump ekũmeka, o ũrĩa ekũmeka onaguo noguo mekũmwĩka, na maũndũ maya onto magĩthiĩ na mbere na kũhutia mabũrũri mangĩ, ona Amerika no gwĩkorwo ĩkĩona thĩna wa maũndũ maya mĩkana na magoti maya nĩ maũndũ megũtũma indo imwe igie goro kũrĩa Amerika. Ũguo nĩ kuuga andũ nĩ marĩhũthagĩra mbeca nyingĩ kũgũra kĩrĩa maragũraga tene na njĩra ya raithi. Haha nĩho mbeca cia gũtũma mũciĩ igũgĩcoka gũtuĩka nĩ ciakundĩra, tondũ wahota gũkorwo wĩna mbeca o iria ũronaga, no indo iria ũragũraga ikorwo rĩu ũracigũra goro makĩria. Mbeca iria nacio ũrakĩona cia gũtũma mũciĩ mbeca icio cikorwo nĩ ciakundĩra. Hau nĩho ciringi ya Kenya ĩgĩkorwo ĩna mathĩna. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ matario nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ, no ririkane bengi ya NCBA nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ. Waingĩra gũkũ nĩ ũgũtarĩrio maũndũ megiĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩtagwo